Mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũkorirwo ũrĩ na nguraro nja ya harĩa ararutagĩra wĩra taũni-inĩ ya Wangigĩ, nake mũrunawe akorwo akuĩte gwake nyũmba itũra-inĩ rĩa Kĩbikũ o gũkũ Wangigĩ. Kũrekũo aya erĩ maranyuaga njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe marĩ aingĩ mahingĩrĩtwo kĩrabu-inĩ kĩu no marauma thutha wa mathaa ma kabiũ gũkinya na thutha ũcio ikuũ ciao nĩcio ciarahũrire aikari a Wangigĩ. Nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo mũno akanginya akagĩa na internal bleeding no noguo tondũ thakame ĩraima na kĩ na maniũrũ na kanua. Koguo I think ngwĩciria nĩ na kĩrĩa na itano tondũ ta mwĩrĩ gũkũ mbaru agacoka akahũrwo ũthiũ. Ngiuga ũtuĩria wĩkwo tondũ rĩrĩ mũndũ ona angĩgĩkĩria ndagĩka cigana ũna gũkũ Wangigĩ rĩ, ũguo ti kuga atĩ mũndũ ahũrwo njũgũma kĩũndũtho nginya oragwo. Na mũndũ ũyũ tũmũĩ mĩaka mĩingĩ ndahutagia kĩndũ kĩa mũndũ. No twende thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ faster ĩchunguze tondũ ũyũ ti ũndũ normal. Kũringana na cibũ wa Rukũ Robert Njũgũna, maabithaa a borithi na a rũhonge rwa wathani nĩmanyitanĩire gwethana na irabu iria irahingĩra anyui thĩiniĩ rĩrĩ watho wa kũhinga irabu ũheanĩtwo na akongerera atĩ nĩmarethana na ekũĩrwo arĩa marorũria njohi makuĩte na imondo. Sana watu wanauza pombe huku ni wamama, wanaweka kasuria bag. Hata saa hii naweza kuonyesha watu kama wawili wanauza suria bag na nĩ mũirĩtu ũtangĩ expect. Rĩu sana sana airĩtu acio mangĩamba meherio aya marendia njohi rĩ, at least wĩra no ũcokererie. Ĩĩ. Nĩ tũracarania nao na nĩ tũra ensure na njohi ĩno rĩu takeaway mũno mũno maranyua takeaway, ũgakora rĩngĩ he mwanake ũra move na bag na tũkanoti atĩ arakorwo akuĩte njohi na bag ĩyo, koguo nĩ tũracarania nao na tũkamakinyũkinyia makinya ma kĩwatho. Bamĩrĩ cia arĩa makuĩte nĩciũrĩtie ũthuthuria wĩkwo na ihenya cikĩnyita mbaru kũninwo kwa njohi makĩria rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũtuthũko wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Wangigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.